Ketwaranĩria na mũthuri ti Mheshimiwa wa Ndeto no mũmbunge wa Mathenge. Nĩ maũndũ marĩkũ hihi aratũngio tondũ mawakiri make matihotete kũmwarĩria, na maũndũ marĩa tũraigua maramũthitangĩra, ona tuĩka matituĩte nĩkĩ maramũthitangĩra, no maũndũ marĩa tũraigua maramũthitangĩra hihi ti maũndũ tũreciria nĩ makinyĩte gũtũma kĩhĩri gĩa thigari ũrĩa aratũmĩirwo, tondũ maya nĩ maũndũ ma siasa. Na Kagucio ũrĩa arekire tu nĩ kũ encourage andũ aitũ a Nyĩrĩ na andũ a Kĩeni atĩ makaumĩra mũndũ kwa mũndũ othe nĩgetha matigĩrĩre atĩ thirikari ĩno ya William Ruto, ĩno yũragĩte ciana, ĩno ĩhinyĩrĩirie a Kenya, ĩno ĩthũkĩtie uchumi, atĩ nĩ twamĩingata 2027. Na ndirona hau harĩ ũndũ mũnene araugire. Tũrĩ na mahĩtia mangĩ manene mekĩkĩte bũrũri ũyũ, ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Duale kwĩra rũrĩrĩ rũgima kũrwĩta hiti, na maũndũ marĩa mangĩ mothe tũkoretwo tũkĩona ateti angĩ makĩaria. Ũguo tũkauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo kwĩragwo cira wa mwega ũcirwo na wa mũũru rĩ, nĩ tũkĩanjie na Duale ũcio ambe anyitwo onake arehwo DCI. Na tũcoke twĩre president atĩrĩrĩ, akorwo kũrĩ kĩheo gĩa Christmas gĩa tene ũngĩhe a Kenya nĩ gũtwehereria waziri, tondũ ũcio nĩwe ũrahũthĩrwo na njĩra njũru mũno, na ũtwehererie mũndũ wĩtagwo Duale, tondũ acio nĩo marathũkia thirikari yaku na hanene ihinda rĩrĩ ũguo, nĩgetha a Kenya mahote ku exercise democracy yao. Na twerekeire gĩthurano, na gĩthurano gũtingũ kĩrĩ fixwo na kũnyita andũ, gĩthurano gũtingũ rĩhotana na kũ intimidate andũ kana gũthretenia andũ. Nĩ ũthiĩ kũrĩ a Kenya mahoe kura, no tũkĩre ũhoro wa ma, kĩrĩma gĩkĩ twĩroreire gĩkĩ ndũrĩ hingo ũkona kura ona ĩmwe. Na ũguo nĩguo Kagucia araugaga. Nataka nikaribia hapo. Karibia tafadhali katikati yao warembo wawili. Sawa. Ũratwaria Gĩkũyũ? Eh, twĩre kaũndũ. Gĩkĩ nĩ kĩroko tũkĩririo nĩ na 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 macakaya maingĩ ma gũkorwo atĩ kwĩ mũmbunge wa kũrĩa mũkũrwe-inĩ ũrarĩte kũrĩa Citizen arigicĩirio nĩ thigari ciohete na ũrĩa ciohaga hooded. Na kĩrĩa tũrarigwo nĩ atĩ mũmbunge onakorwo nĩ incitement ndagĩrĩ gũkorwo atĩ arathiĩ kũgĩrwo na ngari 10 kana 20. Ĩno nĩ drama ĩrĩa yatũraga kuo andũ metagwo DCI gũtũrehera drama, na mũmbunge agĩrĩ kũheo kĩndũ gĩtagwo summons erehe thĩinĩ wa DCI, no ti gũthiĩ gũtinda ũkĩtũrehera itarĩ na kũrĩa irĩ itarĩ na mũndũ. Noguo ĩno nĩ witch hunt ĩrĩa tũmenyerete, na ithuĩ nĩ twamenyerire intimidation ici na itirĩ handũ ingĩtũguohia. Koguo ndĩrenda kuga atĩ kabara gaka mwambĩrĩria gatirĩ kũndũ gekũgiria tũthiĩ na mbere. Ciaca iria tũrahũra no nginya ithiĩ na mbere kinya mũico. Na njuge atĩrĩrĩ, acio very coward acio mareciria atĩ kũhehia mbunge nĩ mekũgiria wĩra ũthiĩ na mbere. Gũtirĩ mũndũ bũrũri wa Kenya wĩna constitution ĩna freedom for expression, na no nginya andũ meyarie, na ndũngĩra andũ we arĩa angĩ nĩ marehotaga kwĩyaria na arĩa angĩ meyaria acio magatuĩka nĩo against law. Watho wa prior ona without double standard. No wĩra ũcio wa gũtuĩka atĩ ndwarĩ aria ũcio, ũcio gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria. Mũndũ ũgwĩtwo Omar aria ũcio gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria. No kaũndũ kaigana ũguo gekwo nĩ mũndũ wĩ mũkĩra ũcio ũngĩ wa upinzani atĩ nĩ arua. Koguo tũkuga akorwo nĩ politics, reke andũ othe wa apply kũrĩ o equally. No nĩ ngwĩra William Ruto mahinda nĩ makinyu, ona inyuĩ mwĩ sector mũrokire mũthenya ũngĩ ciana ihũrwo rĩ marĩthathi, inyuĩ mũratwarirwo mũranyitirwo njera ĩrĩkũ? Mahũrwo rithathi cia magũrũ, we ũratwarirwo njera ĩrĩkũ? Na tũrote gĩthurano no mũtigwĩkĩra andũ guoya atĩ nĩgetha matige gũkorwo makĩaria. No ũkĩhingĩre andũ tũnua akorwo mũtikwenda twarie, na ithuĩ tũthurĩirwo ũteti na ateti nĩ kwaria maragia na ateti nĩ voice of voiceless. Koguo gũtirĩ hĩndĩ marĩkiraga atĩ nĩgetha tũtikarie. Koguo no tũgũthiĩ na mbere kwaria kana irĩma nĩ ikũritũha kana itikũritũha, no kĩhoto nĩ atĩ watho wa Kenya no nginya William wĩtĩkĩre wa apply equally kũrĩ andũ mahĩtia, andũ othe watho kamarora andũ nĩgetha tũhote gũthiĩ kũrĩa tũrathiĩ. No watho ndũgatuĩke nĩ wa kũ intimidate andũ amwe, na akorwo nĩguo gwĩciria gacĩra kau.